Ihinda ritanyihire thikũ 21 nĩrĩo cukuru citigĩtwo narĩo kũinĩkĩrĩria meharĩria ma gũcokereria gĩthomo, ũritũ mũnene ũkĩonekana kũgomera aciari arĩa mĩhuko yao yaniarirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Watho wa thirikari kũrĩ ũtongoria wa matũũra gũtigĩrĩra atĩ o mũrutwo nĩekinya cukuru kĩroko gĩa tarĩki 4 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio ũtigĩte aciari ihenyainĩ ya gũthagathaga arutwo kuonana thutha wa gũkorwo na ihinda rĩa mĩeri 9 arutwo marĩ mĩciĩ, amwe marĩ na ũritũ wa gũkinyanĩria mabata ma ciana ciao kuma mĩhumbĩre, ũgũri wa indo cia gũthoma, ũthamio wa arutwo kuma cukuru ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ na gatũrũ kohoro karĩ guoya wa mũrimũ kũrĩ arutwo na ũrũmĩrĩri wa mĩtaratara ya COVID-19. And in line with the policy of the government on universal and compulsory basic education for all children of up to 18 years, all parents and guardians are required to facilitate their children to resume their learning in January of next year. Ona kũrĩ ũguo mũnini wa President William Ruto nĩ ũrĩtie aciari matigatangĩke ngoro igũrũ rĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana ciao magĩcoka cukuru, akiuga mwerekera wa President Uhuru Kenyatta ũkinyanĩirio thutha wa kũigĩrĩra kabirũ maũndũ mothe na gũtigĩrĩra gũtirĩ hathara ĩkeyumĩria. Mlisikia jana Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba Januari watoto wote watarudi shuleni. Vile vile tunataka kuweka mipango yetu, rasilimali zetu, mawazo yetu katika vile watoto wetu watarudi shuleni. Sisi wote kama wazazi na kama Wakenya, serikali ya county na serikali ya kitaifa tukishughulika kuhakikisha kwamba watoto wetu watakuwa salama wakiwa shuleni. Kuiga watho wa itena rĩa mita 1.5 kuma mũrutwo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ nĩ mũrigo wa mbere ũtanyĩte gũtũnga cukuru nyingĩ, kuona kwa ihinda rĩu makoretwo mĩciĩ ti cukuru nyingĩ ihotete gwaka irathi makĩria na iria ciĩkĩte ũguo itihotete gũkorwo na mũbango wa kuongerera arutani. Ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ cia Christmas kũrĩa aciari aingĩ wayakwa ya gũkinya gacũmbĩrĩ aingĩ magĩcũrania ũrĩa ciana ciao igũcoka cukuru, rĩrĩ thirikari ĩranĩire kũhe ũritũ ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo marĩ irathi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.